Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaine wa umuthi ni mahinda mangi mega turacemania nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenye ni mariku matinda makihanika no reke twambe tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Niko sawa. Liga! Gikundi kia Nyanake guthararia igongona ria kanitha-ini wa PCA ya Mwiki na rere gwikinyitio ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akiuga President William Ruto niwe gubangite jameno. Imelipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa ameacha kando, ameacha kwa nyumba, ameenda. Ciana ithatu cia nyina ũmwe na iria nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 4 na mĩaka 2 gũkua thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tukarifa watu 3 tulitain, tukaadmit 6 na walionusurika ni watu 7. Na namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara-inĩ ya Kericho gũthiĩ Kaplong kaunti-inĩ ya Bomet kuongerereka na gũkinyĩra andũ 15 thutha wa andũ angĩ gũkua makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene gakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ maabitha a ũrangĩri a ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mahinyĩrĩirio kũrathũkia mĩcinga nĩguo kũhoragania Nyanake iria itharĩkĩire kanitha wa PCA wa Mwiki mwena wa Kasarani hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ Gachagua nĩ akuruhanĩtie President William Ruto na mũbango wa gũtuthũra ngũĩ na gũthararia thayũ wa bũrũri nĩguo akagĩa na mweke wa gũkorwo akĩhota gĩthurano gĩũkĩte torĩa mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Etĩkia kanitha-inĩ wa PCA Mwiki mwena wa Kasarani mekinyirie igongona rĩa kiumia ta mũtugo magĩtanya gũthoma ta thikũ iria ingĩ. No mũgarũ na matanya mao ũmũthĩ matũngio gĩthagathago kĩa ngũĩ iria ituthũrirwo nĩ Nyanake iria ikwendaga gũthararia igongona rĩrĩ mbere ya gũikinyia kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Maabitha ũrangĩri a Gachagua nĩo mang'ethanĩire na gĩkundi kĩa Nyanake ici thutha wa maabitha borithi kwaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa mathing'ĩrĩirio kũrathũkia mĩcinga nĩguo kũharagania Nyanake ici. Macũngĩrĩrio ma ngũĩ ici mauma gũthũkangio kwa imwe cia ngari iria ciuma mũthabara-inĩ ũyũ wa Gachagua ũrĩa wĩkinyirie kanitha-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra gũcokereria gwa thayũ na kũhamũrithio kwa Nyanake ici iria kuruhanirie na gũkorwo igũtũmĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Ikiwa ulihusika wewe na gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene tekeli. Kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Magĩkũmithia tharĩkĩra ĩno Gachagua na aruna ake morotire mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gũkorwo athanĩte igongona rĩrĩ rĩtharario. Makiuga na itua rĩa gwatha maabitha borithi kwaga gwĩkinyia kũiga ũgitĩri rĩheanirwo kũhĩtũkĩra wabici ya mũnini wa mũnene wa borithi. Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security. Na nia yao haikuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma paka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametumwa waje paka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahu ati wambebe juu na juu. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious
that they have a constitutional obligation to protect life and property. Ino etuikite tharikira ya ica ikuhi kugumira igongona ria Gachagua kurumirira ingi iri ikoretwo ikigumira magongona make kundu gutiganite. Umuthi Gachagua gikuruhania mutongoria wa bururi na njama ya kwenda kumugera ngero no ehita kwaga kwenyenyo. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than is already complicated. And we have enough soldiers to carry on with this struggle. You know? Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. Iguru rio Gachagua thingatire aruna ake kwa gwikuruhania na ngui ta ici cia kung'ethanira na aria makoretwo magitumwo ni mwena wa thirikari. Akiuga mubango wa president ni gututhura ngui na guthararia thayu wa bururi niguo akagia na mweke wa gutiriria githurano kinene giukite undu uria mategwitikiria. I will not agree to be drawn into responding to violence because I can see that is what they are trying to do. Wanataka kutuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea idini wewe tunakusoma. Tharikira ya umuthi igongona-ini riria rigwikinyitio ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ti ya mbere kuhaneka kuma riria hagurirwo kuma wabici-ini. Kuona ikoretwo ikihaneka kundu gutiganite hindi ya magongona maria akoretwo agikinyia guothe bururi-ini. Umuthi akiorota president William Ruto na thirikari yake na gukorwo mari thutha wa tharikira ici. Harini ha Kameme TV kuma Mweki Kasarani, Njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na tugithie na mbere ni ati namba ya andu aria makuite kurumirira mutino wa barabara uria urahanikire mwena wa Cheptagukulei barabara-ini nene ya Kericho guthie Kaplong riwekinyite andu 15 na one thutha wa andu angeri gukua umuthi kurumirira nguraro njuru iria maragite. Kurumirira mutino uyu riu thirikari ni iraniire ati kiumia giki ni gukorwo gicabithia mawatho meru ma barabara ari ni hamwe na gucokereria gwa ithimi cia uhuthiri wa njohi kuri matereba kuria ndereba uria urinyitikanaga anyuite njohi arihuragwo faini ya ciringi 100,000 kana kioho kia miaka 2. Mutino uyu urahanikire barabara-ini nene ya Kaplong guthie Kericho ugikuruhania ngari ithatu ari hamwe na rori, ngari nini na matatu na gucungiriria ikuũ cia andu 13 hau aria maragurarire magithie na mbere kurigitwo thibitari-ini wa Kaplong na Kapkatet. Namba ya andu aria makuite ona kuhana uguo ni yongererekete nginyagia andu 15 thutha wa andu angi eri gukua makiamukira urigitani. Kaplong hospital ilikuwa ime 7 casualties wale walikuwa meaga. Kapkatet 7, Tenwek 1. Hao ndio walikuwa meaga. Watu 21 tukarifa to Tenwek watu 5, tukarifa watu 3 to Litein, tukaadmit 6 na walio nusurika ni watu 7. Innocent Kenyans. Umuthi, Minister wa Ukui Davis Chirchir, Governor wa Bomet Hilary Barchok, hamwe na atongoria angi ni mekinyirie haria mutino uyu urahanikire, makiuga gicunji kinene kia mitino iria ikoretwo ikihanika ica ikuhi iracungiririo ni matereba kwagarara mawatho ma barabara. And it is unacceptable that innocent Kenyans going about their business using public transport are put to such pain and anguish by irresponsible and careless drivers. Some who imagine they can drink and drive when they are carrying human in the population that we saw yesterday. Na hapo ndio tunahimiza bila waziri amesema discipline yetu. Hata kama wewe umeona gari imejaa, mbona unapanda? Tujaribu kuwa na discipline sisi wenyewe. Kurumirira mutino uyu thirikari ni yaniriire mawatho ngurani ma barabara maria megucabithio kiumia giki ari hamwe na watho ukoni utwarithia wa ngari nderefari muriu, watho ukoni guthurimwo kwa wagiriru wa ngari cia ukui wa muingi,
Gũthũrimwo kwa wagĩrĩru wa ngari cia gũkua mĩrigo oro ũndũ ũmwe na watho wĩgiĩ gũthũrimwo kwa ngari cia gũkua arutwo. We have developed necessary regulations and rules pursuant to the Traffic Act Cap 403 of the laws of Kenya. Don't overspeed, tusikujwe na kuendesha gari, don't overload. Ingawa pia tuko na jukumu kama serikali, there are things that we have to correct as waziri has indicated. Kuna very narrow roads, we have to at least widen ndio watu wetu wasaidike. Kuna mahali pia lazima tuweke bumps ndio slow down traffic. Kũringana na Minister wa Ũkui, mawatho maya matanyĩtwo gũteithĩrĩria kũnyihia mĩtino ya barabara, akiuga ndereba ũrĩa wanyitĩkana agĩtwarithia ngari arĩ mũrĩu arĩhũragwo faini ya ciringi 100,000, kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 2 kana cierĩ. Ihinda-inĩ o rĩu akiuga thirikari nĩ kũhingũra ceceni cia gũthũrima wagĩrĩru wa ngari thĩinĩ wa icigo ngũrani cia kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Na tukahoya arĩa angĩ matigarĩte mũtino-inĩ ũcio kũrĩa maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ itiganĩte, Ngai amahonie, na arĩa matigĩtwo nĩ endwa wao ũndũ ũmwe na arĩa angĩ mĩtino-inĩ ĩngĩ tondũ nĩ ikoretwo ĩkĩhanĩka kwa ihinda, Ngai amũmĩrĩrie. Na tukĩrora riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ ciana 3 cia nyina ũmwe nĩ ihĩire ũndũ itangĩkũrĩkana, na ũmwe wao hota gwĩthara na nguraro njũru cia mwaki itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũtuthũkire nyũmba-inĩ yao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ciana iria ihĩire nĩ tũirĩtu 2 na kahĩĩ kamwe arĩa nĩ ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 1 na mĩaka 4. Thutha wa ciana 3 kũheana gũtuĩka mũhu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa mageria mao ma gũcihonokia matanakinyanĩra. Kuona mũtino ũyũ kũrerĩkana wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ, ngari ya thima mwaki na mateithia kuona ikinyire cereirwo, mwaki ũcinĩte nyũmba yothe na ciana. Kitambo janga litokee ni kama walikuwa wameenda kutafuta. Sasa hatuwezi jua janga hiyo moto ilitoka kwa sababu gani. Juu stima ilikuwa imepotea. Hatuwezi sema ni stima. Maybe kulikuwa ni candle walikuwa wamewasha na wakawacha. So kuanzia hapo sasa sijui juu sasa ni watoto 3 wameungua pale kiasi cha kutotambulikana. Na ni mmoja tu ndiye ametoka kiwa hai. Brenda Akumu augĩte mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nyina wa ciana icio dauma nyũmba na akoretwo akĩmarera arĩ wika, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ igũtha inene kũrĩo. Amekuwa na watoto 4, ndiye anawalea peke yao, hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana 3, 2 na vijana 2. Lakini nasikia jana, si unajua stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa ameacha kando, ameacha kwa nyumba, ameenda. MCA wa Kĩhara Kabau wa Mũthondu nĩacakaĩte mũtino ũyũ akĩũria aciari rĩrĩa marathiĩ mawĩra ũtukũ gũtigĩrĩra nĩ matiga ciana ciao irĩ na mũndũ ũramarora nĩguo gwĩthema mũtino ta ũyũ. Aciari othe harĩa maruma tondũ no mũhaka ciana irie na inyuĩ na icarĩrio nĩ aciari acio. Na mũciari no mũhaka gatiga ciana tondũ ciana no mũhaka ikĩrĩ na inyuĩ. Metĩkĩre magĩtiga ciana ciao magacitigaga mamenyete ũrĩa hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩteithĩrĩria ciana icio gũkorwo he ũteithio cingĩenda. Mũthondu augĩte matigari ma mĩĩrĩ ya ciana 3 ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kĩhara yetereire ũthuthuria nako kahĩĩ karĩa kahonokire karamũkĩra ũrigitani onako thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mĩĩrĩ twarĩtwo mocarĩ ya Kĩhara level 4, thibitarĩ ya Kĩhara ĩrĩ hakuhĩ, nĩkuo mĩĩrĩ ya cuĩrĩ, ona ũcio maciaranĩirwo nake wa mĩaka 4 na nuthu nderwo no kuo atwarirwo thibitarĩ na ngũhopu hihi no kuo akĩrĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũthingatĩte ũthuthuria Baranginyo kuona gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtikũrĩkanĩte. Nitoka kazi asubuhi nakuta nyumba imechomeka, lakini sijui kitu gani kilifanya hiyo nyumba ikachomeka. Hii mũcumo ũcio hata ũkorwo nĩguo ũratũmire mwaki ũhanĩke, no nĩ ũngũria investigative agencies, andũ arĩa matuĩragia, andũ a thirikari arĩa matuĩragia ũhoro
wa maundu ta maya metikire gutwiria nigetha matuhe anja theru yani kiracababicire thina uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na riboti ya Njaũ ya Kĩnuthia nĩyo gũtunengereria mweke wa gũikĩria no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.